Ni arogocwo. Amen. Ngoro yakwa ina thayo na ina horo wa kwirigirira Ngai na ningukena muno na ningutia Ngai. Wa mbere ningutia muthikabu tondu ciugo iria wanjariirie ni ndaciikirire ngoro-ini yakwa. Ndiraugaga atiriri na noguo ndiratinda ngicokera ciana ciakwa ciigua ndirathie kanitha cia maka tondu nie ndirauga ni ndire kanitha ngaingeria kuguru gwakwa nginya ngakua. Ndire kanitha ngaingeria kuguru gwakwa nginya ngakua. Gitumi ndirona ndina kiremba mutwe. Akurino ni maiguite ngenegena muno na kwina kuria ndanathoma ngatwara indo ciakwa no ndire ndona mundu wa guka kunjuria mire tondu ranegeno niki kurathie handu wakuka kumenya thina wakwa ndi kuhura mahuraga makauga ni ngurukire riu ngakirigwa atiriri urata wa mundu na kanithari ni waki riu nie ngona ati tatari bata ona wona ngikinya ngathie irabu-ini ri ni kuona ta wendo otigirwo irabu-ini ngona kuu ri nikuo kwega tondu mundu aroka mbere oguo ukona mundu uyu ni akwendete na nie ndire kindu kingi ngwendaga otiga kwendwo makwa mathukana no ndi haha mbere ya kigongona giki kia Ngai mbere ya ndungata ya Ngai iria Ngai ehokeire wira wake na Ngai kigongona kia iguru muno kiria gitamenyekaga ni thino ndungihota guthuthuria uhoro wa miri na Ngai ni ugite miri ni akagoroka na ni akahonera kwa njeije ihoya riakwa ni unyitirire na njira ya mahoya na tondu we niwe Ngai aneana kuri we ungikareka ngue muoyo wakwa ni ukorio ni Ngai.